Kwa makiria wa mathaa mere mutongoria wa ODM Raila Odinga tabanirie mucemanio wa keheri na maseneta bunge-ini ya Senate no ria ajenda nene irongoreirie njira itiganite iria ingihotithia kuhe hinya bunge ya Senate iguru ria bunge ya bururi. Odinga akiuga Senate ibatie gukorwo na hinya ta wa bunge ingi cia Senate kuma mabururi matiganite. You know, we have got countries with a similar constitutional structure and it works very well. So we'd like to see our Senate work just like the Senate of the United States of America is working. Give it proper powers and responsibilities. Yes. Kuma kuboko utaborokia wa mahinya gatiba-ini ya bururi Senate na bunge ya bururi koretwo no ng'ethanĩri munene wĩgiĩ ũhĩtũkia wa mawatho mamwe nginya gũtwarana igoti-ini. Rĩu maseneta makĩoneka gwetha ũnyiti mbaru wa kĩũteti harĩ igeria rĩa gũthukĩrwo hinya makĩria harĩ ũhĩtũkia wa mawatho. There have been teething problems in the House, and these are not unique to our country. You find such similar issues in other countries as well. Now, we can manage them, we can manage the challenges that we are facing so that our country moves forward. Kwa ihinda rĩrĩ bunge ici ciereire na ndũgamano ĩgiĩ mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa gĩbatie kũgaĩrwo makaunti thĩinĩ wa mwaka wa 2025-26 wa kĩgĩna. Thutha wa bunge ya bũrũri kũhinyĩrĩria na kũhĩtũkia mũigana wa ciringi birioni 405 bajeti-inĩ yũkĩte. Mũgarũ na bunge ya Senate ĩrĩa yendekithĩtie kaunti igaĩrwo mũigana wa ciringi birioni 465. And Parliament makes the laws country, and Parliament also allocates resources in our country under the new constitutional dispensation. Senate need to play its role just as the National Assembly also has its role to play. Kũringana na riboti cia kwĩhokeka maseneta marĩ na mũbango wa gũkahagũra rĩendekithia rĩa kũgathĩka kĩgĩna kĩa NG-CDF gatiba-inĩ ya bũrũri wona rĩakinyio mbere yao. Angĩkorwo wendo wao kũheo hinya na gũkorwo igũrũ rĩa bunge ya bũrũri ndũkũhingio. Parliament role is to represent, to legislate and to oversight. The three functions are very important. The executive uses the laws that are passed by Parliament to govern the country, and judiciary interprets it. This is how we want it to be. Ndereti ĩgiĩ formula ĩrĩa yendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna CRA nĩ ĩmũrĩkirwo hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ. Maseneta makĩrĩkana kũhinyĩrĩria kwaga kũiganĩra kwao na formula ĩno ĩrĩa yendekithĩtie ũgai wa kĩgĩna kũrongoragĩria ũingĩ wa andũ na gĩkĩro kĩnene ũrũmĩrĩirwo nĩ wariĩ wa mĩgũnda. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.